Karibu. Nĩ hĩndĩ ya irio cia iftar thingira-inĩ wa Iregi Mombatha iria iraharĩrĩirio nĩ atongoria nĩguo kũrĩanĩra hamwe na etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu mweri-inĩ mũtheru wa Ramadhan. Atongoria ngũrani kuma thirikari-inĩ na arĩa nĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu makĩũria thirikari ĩmarũmbũiye amu marona ta matiganĩirio kwa ihinda iraya. Mtoto akimijikenda akienda tafuta kitambulisho na mtoto wa Kiislamu, mtoto akimijikenda atapata kitambulisho chake haraka kushinda mtoto wa Kiislamu. Process zao ziko tofauti na Kenya ni moja. Lakini ulipokuja ile pazia ambayo ilikuwa inatugawanya ukaibwaga. Everybody must be treated equally under the constitution, under your leadership. Hakuna kubagua kabila hii, dini hii, eneo hii. President William Ruto agĩtetera kĩgĩna kĩa wakini atũgĩrĩtie ambunge mwaho-inĩ wa ODM na UDA nĩ gũkĩhĩtũkia mĩario yake kĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM niwe Oburu Oginga. Leo hapa hatungekuwa tunaongea mambo ya National Infrastructure Fund if there was no broad-based government. We would not have had the capacity to even raise resources using the Kenya Pipeline IPO or the Safaricom process. It would not have been possible. Mr. President, I was so happy when you established this fund of infrastructure, because those areas just need development, that is infrastructure, and they will get even better returns than the so-called high potential areas, Mr. President. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na njĩra nene gũkũ atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩũkĩrĩra mwaho wa mũng'ethanĩro. Tunaanza msafara wa pili kuweza kuhakikisha kila mmoja ameweza kuchukua kitambulisho chake, hata yule nyanya ambaye kwamba amedhulumiwa miaka yote awe na kitambulisho chake. Oho president nĩ ũrĩtie atongoria kũnyitana nĩguo kũnina ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Alcoholism, drug abuse, these are things that are undermining the future of our country because they undermine especially the most critical sector of our society, the young people of our nation. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.